tiroa o ana kei ne te koñito tani tiroa tenye moenente tuarire te deire tenye moenente tuarire te deire te un querirá asa ti querirá ne un querirá asa ti querirá tondo ne niente tuarire te deire tondo ne niente tuarire te deire te cora anna goku he nota como e te cora anna goku he nota como e Karagate hareire tetereire Ikaragate hareire tetereire Nion kerira asa dikirira Nion kerira asa dikirira Eno, igire, idato, kepogo. Hau no hoge kia message yaku. Uge kaodo, kana uriye ki uriya. Diya yeko nyitoge ni krafisha ni ya mahiga matatoto kisho kia roe mokaro. Hedo ya getuwa inawe. Nehidu wa shono kotereta, nekotereta, shiana si diyo, aduwa gima madiyo, ehe, ni manyuri ya geke, ehe, ni mangarire, ehe, ni mangarukire, ehe, ni matudhiruo, ehe, ni maharaganire, merugurua, meza, meke, daya, ya, me mogoda, me mahaere. Yo. Kihaire kiu. Kitu kiru mwono neo doada jito nyo asia kurevya. Na mwote toko wakana mwudhuru uwe tofa uro ujiro kene gathariri. Tuhote kutuga tashia na isia. Na onado wakima alame na metuweo. Na tare tukwe maodo maigimu no manjitete buru liyo wito. Oka uwa mwono neka keodo. Getahana keodo. Nyo doada isi siya kurevya. Sika mwodo kiawe. Akasha waka agadhiye nige kurea. Oka uwa nea dhukia ariage. Kaneka agiro nene mwono. Mwono shua kenjituwa na mwodhi gali hile. Eko nyituwa. Oho. No mudo cio ni murwaru mutwa wake ri ni hiwaya no ni anyitwo oho ko na ndamenya ka ni kuwe ohe ohetwo ka ni gucera acera kundu riu jere ku atwaru ari cia ni kundu athi gucera eh kana ni kwa ihura oneka atwaru handu angi to nake ri ndani cia kimutorio tuthirake nda gukinya hau tuthirake kinya niko twina faru njiroge muthenya wa muthi ndenda kugeithia akwaithia twaruke auge ekwenda tuthimwe na uriku munyo wa muthi ndakunyita ogeni uigwe mitambo ini ya krafishani ya mahiga matatu na ndokaume hau haho no horite thaka urite ithekagira karibu sana. Yes, thank you muno bwana kihenjo na orige mwiroreri wa television ino ya magegania ya mahiga matatu jitago faulu joroge muthuri murekere mehia make ni mwathani ndi muhonoku ni ndo akuigirwa thani ngai ni tondu ngai atutire kundu kuraya thutha wa gukorwo ndi ndawa-inĩ cia kũrebia mĩaka 15 akanduta akanjokia nĩ ũndũ wa tha ciake na gĩtũmi kĩu ngai akĩhe kĩoneki gĩa kwambĩrĩria foundation ĩtagwo New Life Foundation Against Drug Abuse and Alcoholism nĩ tondũ wa gũteithia andũ aitũ nĩ tondũ nĩ ndĩkanyuĩrĩire ngamenya karĩ rita kwoguo tũgĩthiĩ na mbere twarana hamwe na ithuĩ tũkĩarĩrĩria maria tugukorwo tukiarĩrĩria tugicokia rwemukaro karibu sana thegi muno faru njiroge na ni muno ni gwitikira guka muthenya wa umuthi niguo tutungate hera tukota gutungata niguo riu nake mwirorerire e haha eteire uri okumwira ee riu miaka ari na miro 15 ri gutire kindu tanyuire sio dinyorogi sio the kindu ona ndagithiete mucio akire rogita riu ndathiete mutitungatua mahuti ma miti yothe
tondu ni huthirire indo ciothe cia mitheba yothe ngamatherukia mothe mahuti mucege jege ni mahuti muringamu mukindori onywe nyone kana ndio yani tondu ni ngi ni arega gukuria ugutweka kana ni kwendo nywe kindu kingi ni gucenjia nyone uri akungithie bati ni thumu ona ni ngai ni ngi akwire kogo gwetaga kuga miaka yo 15 yari taru na utakundete oguo ri menye oithe ndiugaga bwenda niki yona kirio nyitite kiria kirenda gukanda e tondu ni thumu ni thumu cio kire thumu ni thumu that is poison no riu ni tondu wa riri no na riu ni ingianyuire ni ngiakuire ii ni ungiakuire tondu riu ndekaga oguo ni undu wa influence kana ni gutindiko ni fangi kogo no na riu fangi iria yanyonagia niyo yanyonagia tua mahuti ma miti yo ria nyeki miti kindu giothe green ona no nyende he maundu mekitwo gitripo giki ica ikuhe ni undu wa fangi na nirehete hathara nyingi muno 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 ndenda kumenya uhoro wa fangi reke twamereri uhoro wa umuthi ona tutikwamba kwaria kihumo muno gia fangi to ri twirega kwaria twaria riri effect ya fangi ye wenyewe no ri atungi kihota ku avoid maundu mau to tariu mundu ni ona akirite akirete ngathetie ni ta ihiga no maundu maria egucoka atuthuke namo inyu muruga mundu ni mwega au ndaragia uni ahorerire no ni acoka agaruruke uri mwuguwe neka kiundu mwe na ngatiwe weka kiundu ki okay wali horo wa fangi yo riu reke juge atiriri bona kihenjo fangi ni to amiaririe ha ringi na tutigucoka na thutha muno no ni wega tuhutie tu maundu tuiganona nigetha nake mwiroreri akorwo akimenya haria turorete nikwenda twarie uhoro wa maundu maiganona wabere twarie kindu gitagwo delayed fatigue iria ikoragwo a short term effect ya fangi kana kiundu wagucia fangi kiria kirehagwo kwa ihinda ikuhi arafu fangi yo yathie ni ta uria mundu ariukagwo ni njohi fangi mundu ucio anyua fangi yo ariukwo ri hindi yo anyua ri atanariukwo ri effects kana emutwarithagia atia gwa kahinda gakuhi nicio twitaga thiini wa drugs hindi atanariukwo atanariukwo tuciitaga short term effect cia fangi ni gukiri long term wambere ni hari taru hindi yo short term ri ni hari gukena iyo niyo twitaga excitement ni rehaga fangi ni rehaga kindu twitaga excitement kana ni rehaga riri euphoria euphoria ri ni intense happiness but false happiness gikeno kiu tariu kuria mundu ugucagia fangi tondu ena stress na tondu aragucia fangi ena stress ri nigetha athie iguru ariganirwo ni mathina maria aragere maria aragerera but riu ihinda-ini riu egukorwo na gikeno kia maheni force ke happiness tondu no gigucoka no gigucoka githire niyo euphoria koguo fangi no ri ya kurehe ya gutua ya tuma hakiri ciaku ukorwo tondu fangi ni mild altering kana isenjagi ithiaga igicenjagia meciria ma mundu uria mahana tumugaga is a mild altering substance na ni ugwati muno koguo ri ni hau tugucokete thutha hanini tuge atiriri ni rehaga short term effects na tutanari horo wa short term effect to ni kore delayed fatigue gwiciria icio nicio tugutariria ni hari delayed fatigue tigo gicerithiria maundu ugakoragwo wi thutha mahinda-ini mothe haya ni rehaga kindu twitaga distortion of time and space ku distort maundu taru ndakurora oguo ngona handu ha gutu kuu gwaku gukorwo hari iniururiri ngona gutu kwi iniururiini na iniururi gutuini na no na no utinie gutu umandikirie na super glue ha iniuru iniuru tinie umandikirie ha gutu ezo no na zidi chada ogoti oguo ri wanjie gugithekerera taru ona ningi no ngurori oguo ni irehaga kindu iyo riu iyo isenjagia maundu nikio tira short term iyo short term iyo kana no ngurore nyone tari githingithia twinake ikunenehie kana wone njiga wone tari ng'ombe mwi nayo ng'ombe ina mutwe wakwa no irehe anything so ni ireha distortion of time and space ucio ni undu ni point number 2 na ni irehaga irritability ni irehaga aggression ni irehaga recklessness ni irehaga narrow mindedness na riu tutanaririria point ici ri ni irehaga nginya hallucination ni itumaga mundu agie na poly abuse ni ni riria wagucia fangi ukaigua ni urenda mira poly abuse tumitaga ni multiple use of drugs wagucia fangi ukaigua na mira no ndie
ona no gunde gacohi ona no no bakia ini uru no huthire kindu niyo itagwo porea bis igeta riri igeta isinge idragi isinge sigoka siga combine in ona na kana de vese no aga ugo ni rehaga poly abuse kana multiple use of drugs ru ugakoraga fangi no ri tobe tucoke thutha hanini fangi no ri niki kiu gitumaga mundu ucio agie na short term effect na agie na long term effect turirikanie mwiroreri wa thristoni tumwire atiriri fangi ni twaritie ha tukoiga niri chemicals na chemical ici cietagwo cannabinoids na cannabinoids ni chemical ikoragwo cie nyingi muno thini wa fangi tondu ni makiria magana mana na cie makiria magana mana chemical different iria ogwati muno thini wa mwiri wa mwiri kogwo cannabinoids no ni hari cannabinoid emwe na ni twamiari ni twamigwetete ha riu tuthi tuhitukeire ni delta ni uraririkana delta 9 tetrahydrocannabinol ni damiona uraririkana kana tumitaga THC niyo yo delta 9 tetrahydrocannabinol neo ni cannabinoid emwe korogo iugwati muno thini wa muturiro wa mundu undu ngichoke gwete haha bwana kihenjo njuge atiriri fangi ikoragwo iki affect mundu muno psychologically meciria ini no physiologically kana ke mwiriri ndire effects nyingi kogwo fangi ndikoragwo na effects nyingi tiga mwena ini muno muno wa reproductive system kana uhoro wa uciari tondu ni turi gikinya ni turi aririria hau twariririe riri ko no ko muri anyuaga fangi no etuire munoru mundu mutungu ko da hatiri undu muri no mwega riu ri ni ha kwetaga tuke ha kogo ka chemical ici ni ikoragwo ci ugwati muno na ni cio riu ni twaritie ha tukoiga ni irehaga ni cancer ni tondu na utuiria ria wikitwo ni WHO World Health Organization wonanitie ati fangi ikoragwo na 50% more ta ta ithe duke ta ni tawa ta ti tawa nona murari uria mundu agucia thigara ri agucia thigara ni wonaga ciara ciao ni ta ciririre osi eyo ni ta ni ta na mahuri mao mangirorwo wega mundu gucitie thigara biu ri makoma iririre eyo ni ta neo no macenjio na kana magego I magego kona ni maragacha iyo ni ta mahuri no macenjio mahuri matire repair at least higo mo ni gikaga ati igicenjagio no mahuri matire ona mono mamenyo uria megwikwo mahuri ni aiko no macenjio ri mahuri akoro higo ni uracenjio ri namo mahuri makoma magicenjio na ringi kana ringi no ri no ami ari higo hitogo ya mundu ungi ugekirwo no ko ni ya ma plastic ma asantis madina bere monekana taru ngo ni ta maburi hari undu mangiku maburi ini kama kindu kiuma ugekirwo uga no ko turi kinya ta hau ugekirwo ihuri ria mburi aha ona ithe matiagara ti horo wakiria waki mundu wekiritwo ngoro ya nugu aha ugethi ati he mundu wekiritwo ngoro ya nugu Yugoslavia Deu atago ke tu eko nugu onake haya thiko igere ona mwikiro wa mauru thiko igere ari muto iguru thiko igere ari muto akirutwo ino yake ikoro ni athonda thondekwo agicokerio kogwo hare ndunge kinya one kindu ni kiracenjio no kamwira gukinyita hindi yo ri tiga guthukia kiria gikirikiria wa mbere tucoke handu hangi na ni twiraga eroreri thristoni atiriri kaingi twana mera ngai akumbire na in a balanced state ako bire wigana neirie ati mwire ucio waku ndurabatara kindu kingi wongerere tafagi nigetha uhote gwika uri urenda gwika no ako bire in a balanced state nigetha ukoragwo wi mwega na wi murungiriru exactly riu we ni tugithie short term ici ri to nicio ikiri na ni twagota short term cigana ona uhoro ucio wa gukorwo ni urakena na gutire kindu gia gukenia uhoro ucio ningi waki ni twaria ni twagweta uhoro wa delayed fatigue na yo delayed fatigue ni to tuone effect cia kiria effect short term ka tutana the delayed fatigue ri reke twabiririe na aggression ni no ha short term no short term wanyo fagi ugeka atia no ugere ngere uri utari wona na aggression ino itwaranaga na irritability gutweka irritated kurakara na ihenya wa mbere ri tucoke hanini ri cannabinoids ni twaiga ni chemical ni mafangi koragwo na makiria ma chemical ici ciretwo cannabinoids magana mana
na fagi e afectaga mundu gutire mundu o afectago ni fagi tori oki tari we oki gucia hi toko we no we ke comedy nyinge muno kirunga ga iguru ki garagaraga uri ego ni undu mwanya mwanya kuringana na thakame yaku we ungenywa gi ubura ihenya ni ni hada kugera wo hana ithu no na du ubura ta ihenya ee ndate deria date geretio ni kanya mugathi itima ee wo ngenywa gi ubura ihenya ee ee tondu ni atikiraga guya Oregua guya. Kuri ungi unginywa anyorume. Ni ngima muno. Kuruga ngima ni ndendete muno. Fangi ni anyonagia ngima muno ndie niki. Ee. Ni ndendete ngima. Kuruga ngima na ndare yaga mutuo na hakuhi. Ni no nyadire tubukisa. Nyama ici ya gutubukisa. Inginywa fangi. Ko mundu nda kindu mwanya mwanya. Ethire e twarithagia mundu o mundu kithiake. Mhm. Kuri mundu nyua ugucagia fangi. Mhm. Kuringana I think ni kuringana na thakame ya mundu. Mhm. Thakame ya mundu mumbire wa mundu ta thakame yaku no ikorwo kana ti thakame group ona group no it determine mundu ko group o group o negative o positive group c b group k group t group w hayo kuligana hayo kwenda ko sindikadi ko sietago kuligana ritwa ria mundu haya ruo ngoro wetago wa bui yaku ni group w Demwe no rajiririe. Eyo ni science yenge jeru tutari twaigwa. Eh tago he mundu itagwo Zuru. Eh. Group thakame yake ni group Z. Eh. Eh. Rewe ri. Mundu uyu andu aya matihanaine. Taru nie mwene huthire example yakwa ri. Da gucia fangi ni anyonagia guoya. Na niguo tugaga paranoia. Eh. Nake mundu ungi kamwonia. Eh na paranoia ni short term. Eh. Ni gwakahinda. Eh short term ini. Kore mundu ngikumuonia ni uru agiurume agiurume riu hau ni hau gwendaga tuke hariri aggressiveness na irritability hau ni ho tuguka riu to hiyo ndeka igi ni ho tugucoka ko murora rie kunduka tukuhunduka ha twa hau ha woroci wa aggressiveness woroci wa kurakara na no ga irritability ngacirokira handu hamwe hau uguo eh gutuika irritated na irritation iyo niyo iridaga tu aggressiveness mundu ucio atuika aggressive no agerengero tondu ene ngwici iyo no ngwici rehete maundu mangi muraigua mature matukorete guku bururi-ini gero itari njega gero nene ni undu wa fangi ici reke tucoke thutha wa ndagĩka igĩrĩ tuke tũthiĩ na mbere